Makiumĩra kuma mũtitũ-inĩ mehumbĩte nguo ciao cia kĩndũire, anake 69 arĩa makoretwo mũtitũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe makigimario mamũkĩrĩtwo na ikeno nĩ aikari amu kwa ihinda rĩu makoretwo mũtitũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona kanya ga kũmona kana kwaranĩria nao. Tuko leo hapa tuna graduate kwa wanaume kutoka kwa watoto Nicolette Academy Form 1. Heshima hata kama kwa nini jenda zote kusiko na ubaguzi. Tumefunza wao jinsi ya kukaa na jamii, kukaa na wazazi wao, kukaa na watoto wadogo kuliko wao, na jinsi ya kulinda area sao. Irita njĩra ya gũkũngũĩra kũgimara kwao o hamwe na kũmamũkĩra itũũra-inĩ ta anake, atumia itũũra maramenja njũĩrĩ makĩhũthĩra tũnyũi, na thutha ũcio mũthuri wa itũũra agatabania mahoya ma kũmarathimithia nĩguo matigatũngane na ihĩngĩca mũtũrĩre-inĩ ũyũ mwerũ marambĩrĩria ta andũ agima. Tunawafunza mambo mengi, waache mambo ya pengine ujinga kuwa mtu mzima. So hii ni lazima in tradition, lazima tupass hizo traditions. No, so lazima tuwaoneshe vizuri vile inaenda. Hiyo kunyoa nywele inamaanisha ya kuwa vile sasa ile vile walikuwa wakiwa bado hawajatahiriwa, sasa waliwacha ile mambo zote walikuwa naso wakati kabla hawajatahiriwa. Aciari Imwana nĩ makenereire igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra kũgimara kwao amu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe matirĩ makorwo na kanya ga kuona kana kwaranĩria na ciana ciao. Ĩndĩ rĩu maugĩte kumana na mathomo marĩa makoretwo makiamũkĩra kwa ihinda rĩu, mĩtũrĩre ya Imwana nĩ ĩtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene. Ninasema asante kwa PS ambaye ametahiri vijana wetu na amewalisha. Tumeona wametoka wakiwa na afya nzuri, na ninamshukuru Mungu kwa sababu amewalinda. Tumekuwa na sherehe mzuri na sasa wamekuwa wanaume. Nafikiri kile ambao wamejifunza wakiwa jandoni watatekeleza maishani mwao. Nimesikia vizuri sana, nimefurahi. Watoto wamekaa mahali penye walikuwa hatukuwa tunawaona, lakini sasa hivi tumewaona. Tumefurahi sana. Hapo sasa ndio nimesikia vizuri kabisa. Nimewaandalia mazuri waende shule. Thutha wa igongona rĩrĩ Imwana icirekereirio hamwe nĩ gwĩthia mĩciĩ-inĩ yao gũkũ bamĩrĩ arata na athuri a itũũra magĩtigwo na mwĩhoko atĩ Imwana 69 nĩ ikũrũmĩrĩra mathomo marĩa ciamũkĩrĩte na oho ikorwo igĩteithania kuona igimarĩte gĩtiribũ-inĩ kĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.